Thengi muno na ugakinyamukira wega kuma county ya Nyeri tukimurikia ndereti ya muthenya wa ira iria irakorirwo kana uria wari munini wa president ari kirire arakorirwo akiuga ndagukorwo akianirira kiama giake muthenya wa ira na arakiuga mweri wa gatano ni agakorwo akianirira kiama kiria agakorwo kana ngari iria agakorwo akihuthira githurano-ini kia mwaka wa 2027 na ni undu wa ndereti yo tukorwo tukigwa aikari a county ya Nyeri mari na maoni mariku megemaini na ndereti na kwa njira nguhi biu ukigweta ritwa riaku na ujire hi wonu waku ni uriku wigie ndereti ya muthenya wa ira tabarani ya Kiririmbi. Thengio muno maritwa makwa njitagwo chairman kana wa ithaka wa Ndumbi wa kuria Shaka na tuge ni tukenetio muno ni ikinyukiria wa deputy president Rigathi Gachagua ria muthenya wa ira gutuhe mwerekera na tuge ntumunyitete bado tukanyita oro ucio na njira nene muno na tugo ratariirie ati ni ahete nginya iria ingi cia bururi gukorwo makigana input ya thini wa kiama kiu tuge mweke ciraheanire wa mieri iyo iri akorwo arikiriria ni tukumweterera na ati tugu support horo nigetha tugithii na mbere tuthii turi undu umwe tondu ni turaigura thi turi ahinyirite andu ikaikaro giki uguo tugakenerera undu ucio tukauga ni ekite wega. Thengi muno ngogeni na muikari ungi kinjire hi na njira nguhi biu wonu yaku ni uriku wigie ndereti ya muthenya wa ira thini wa tabarani ya Kiririmbi. Thengio mahamarĩtwa nĩ kĩng'ori wa njohi na mũikari wa gũkũ Nyeri na mũhuri wa biacara na ndio mũteti wa gũkũ Nyeri. Mũthenya wa ira nĩtũronire Rigathi wa Gachagua kana mũnene witũ akĩaria ũhoro wĩgiĩ gũtigana kwao na President Ruto na agĩtũtithĩrĩria biũ tweherere kĩama kĩa UDA na ma nĩtũgũkĩeherera na nĩtwetereire mbathi ĩrĩa araugire nĩ agũtũrehera aratwĩria gũtũrehera nganya njerũ na nĩ ngari njega no harĩ kaũndũ kamwe ndingĩenda gũkĩra mũnene witũ ngari ĩno gũtũrehera rĩ reke na ithuĩ mũingĩ rĩ tuge tũkwenda kũingĩra yo no reke tũingĩre yo wona twaingĩra yo wona twakinya harĩa rĩ wakorwo nĩ mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa MCA rĩ tiga gũtũrehera mũndũ wa MCA mũnene reke andũ arĩa marenda gĩtĩ kĩa MCA ureke mathie ground mathie maiguithie Wanjikũ wona Wanjikũ mundu uria gukurehera ri woyo wakorwo ni taithio ta riu nie ni ndirenda giti gia senator andu aria mari bathi-ini yaku marenda giti kiu gia senator reke othe mathie makore Wanjikũ maiguithie Wanjikũ mundu uria Wanjikũ ugukuhe ri ucio niwe okuoya muthie na yake thabari weri ingi no riu munene wagiuga mundu uyu niwe gitungati ithuothe turi aku ithuothe reke munene tukorwo turi aku na ureke Wanjikũ atuithanie andu aku munene na njira nguhi biu muthenya ni turakorire tukiona deputy president uria wari deputy president akiuga ni akaruguria nganya mweri wa kana ngari iria akahuthira mweri wa gatano hi wonu waku ni uriku na njira nguhi biu. He maritwa njitagwo Catherine wa Ngecua wa Iganjo. Woni wakwa ni ati nie ndingĩamba kumwira ambe ahorahorere hanini tondu ningi mundu ndendaga kwamba gutangatha ndama ciake o rimwe tondu no ukorwo na andu angi nao mari handu hihi maenda gu counter attack ndeto icio ndingiuga ni tene muno ambe teterere hanini no angikiona niguo kwagiriire no wega na no tungikihoya agisika advice kumania na andu angi a rurire rungi hihi aria arenda kurutithania wira nao agathikiriria mawoni ma andu wega amoe hamwe kinya biũ agicoka gutangatha ri akorwo ari sure ningi ndagatangathe undu gucoka o backfire. Thengi muno na acio ni amwe aikari thiini wa county ya Nyeri makiruta maoni mao megemainie na ndereti ya muthenya wa ira ya uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ari tabarani ya Kiririmbi na akiugira ati kuma mweri wa gatano ni agakorwo akianirira number plate cia ngari iria agakorwo akiru kana ni akaruguria kiama mweri-ini wa gatano kuma county ya Nyeri gicoke maro studio ni ngeto Theuri wa Mbogo.